Thogora wa mũtũngi wa maĩ wa rita 20 mwena wa Nanyuki rĩu ũrendagio ciringi 2 na thumu ni thutha wa kambuni ya ũheani wa maĩ mwena ũyũ kuongerera thogora ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100. Hau kabere mũtũngi wa rita 20 ũrendagio na thogora wa ciringi 2 na mang'otore 3 na koguo thogora ũyũ wongereirwo na mang'otore 2. Tariffs. The purpose of this tariff is to ensure the company operates on a cost recovery tariff. The meaning of cost recovery tariff is where the money we spend on producing the water, that is 52 shillings per cubic meter, we're able to meet that cost. What has been happening, the tariff we have been using was lastly reviewed in the year 2009, and between 2009 and now, those are 10 years. So, and between that time and now, a lot of things have changed. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Nawasco Kennedy Gitonga augĩte thogora ũyũ ndũgũcenjia matũũra-inĩ ma Majengo, Kenyoni, Liki na Kabaru kuona rita rĩa mũico kũrora marĩhi maya warĩ mwaka wa 2009. We are losing around 3% of what we produce. What we need on a day is around 10,000. Our demand is 10,000, between 10,000 and 11,000. But you see, we are producing 15,000 liters. During the dry season, these levels goes down to 10,000. So if we are able to reduce our losses to manageable levels of less than 20%, we can be able to supply people with water even during the drought season. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno oigĩte nĩ maigĩte ciringi bilioni 1.4 nĩguo kuongerera mĩtaro ya kuonereria maĩ ma gĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.